Uyu ni Doreen Wandere, muhuri wa biacara ya kuhurira andu iratu thitĩnji-inĩ ya Odeon gũkũ Nairobi, arokire gũtũngio mbica ĩno ya gũcinĩrwo harĩa arutagira wĩra. Kuringana na Doreen, ũrĩa ũtanahingũra wĩra muthenya wa ira nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano, areroreire biacara yake ĩkĩhĩa mohoro-inĩ na ũmũthĩ akinyire atoye kwambĩrĩria kũ. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000 kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi asala ni kubeba hii kiti, kuipeleka kuitengeneze na kula over 40, juu lazima caution ibumolewe upya tena. Makinya manini tu kung'ethanĩra nake, endia a thimũ na indo citiganĩte maracokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini kĩngĩoeka, no makauga hathara ĩrĩa matũngĩte ndĩngĩtarĩka. Hathara ĩyo nĩ mũndũ gũcoka thutha rĩu, ũkwambia thutha, ũkwamba kũrĩha renti kana ũkwamba kũgũra stoko. Niciano kurihira school fees ri na nona maandamano maroka tau Tuesday ningiro ucio andu mahinge duka nduguthukuma duka yo ni urariha renti duka yo ni uraria maundu no ta maya barabara-inĩ ya Mfangano na kuria makiria ma matuka 40 manangĩtwo ũndũ ũmwe na kũiywo, aingĩ ao makiuga atĩ mĩkora ĩno yahũthĩrire mathaa 6 na gũtiarĩ na maabithaa a borithi. Na kwa ihinda rĩrĩ ndikoretwo ngĩruta wĩra kuma rĩrĩa maandamano mokire, tondu moka maingĩrire duka magĩbunja magĩkua kila kĩndũ, ona socket teno ũkuona haha makuire kila kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ matigiririe. Ingĩtua gũtara hathara ĩrĩa nĩ thiĩte hathara ta ya milioni 2. Walikuwa watu wengi, more than 1,000 wanaingia na walikuwa wamejihami, wakatupora kila kitu. Aingĩ marauga mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ ndĩrarĩ ya Gen Z, makĩũria thirikari ĩcũranie kũmahũra njeki marũgamĩrĩre rĩngĩ. Intention ya ũndũ ũyũ warĩ mũndũ mwega, no on the other hand arĩa oru makĩingĩrĩra na ũhoro ũyũ ũkĩanjia gũtũ affect. Ihinda-inĩ rĩu ikundi cia ahũri a biacara gũkũ Nairobi maugĩte kũrĩ na guoko kũngĩ kũrahũthĩkire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na nĩo mararehire mĩitũ kũnyamaria onjoria. Hao vijana mnaona wakitokeleza Gen Z wanasema mambo inaharibika kwa sababu pesa inaibiwa. Na nyinyi mnakuja kuibia wananchi wadogo kule chini. No. Na mnalipwa na viongozi wale ambao tunawajua. No. Maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ mĩkora ĩno kũhũthĩka kũmanyamaria, makĩũria mũnene wa borithi Japheth Koome kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. We follow the social media. There is a backup somewhere. Because I don't understand how you can tell me my son who is a Gen Z can think of bringing coffins in town. Kĩrĩro rĩu no kĩmwe kũrĩ ahũri biacara othe arĩa twaranĩirie nao gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩame kwambĩrĩria kũ angĩkorwo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kũingĩrĩra na kũmahũra njeki oro rĩngĩ. Ngaribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.